furahi muilevitu. Nyono atakane amorogwa bigeri. Ode jeriore la tuitererie. Otugi wada kwamenama. Ewe kwiho kwa koro ya kwa nugaki. Meyanawa ganuna maitiana piade. Oye señore que no conaide. Yama tuide que yure diodi. Baba de guay dile coro mi acá pero cuenta. Ya cuare awa usted te decidió que vale. Papa, mahinda maya mamiara huko yo mothe ne twagucokeria ngatho ona ne twakwambararia ni wega Ngai ni tondu ni weranĩire na tũnua twa nabii mũthamaki wa muoyo atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ Mwathani. Ngai witũ mahinda-inĩ maya nĩwe ũtũgarũrĩte meciria Baba, na nĩkĩo twahoya Ngai wakwa nĩwe mwĩhoko wa ngoro citũ na ndũkae gũkira Mwathani. Ũngĩona wĩhia kana wone waganu tũthambie Ngai wakwa, nĩ ũndũ nĩ twĩrirĩirie gũgũkuhĩrĩria Mwathani, nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya makĩria Mwathani. Nĩkĩo twakũhoya Ngai mahinda-inĩ maya tũkĩthoma gĩthomo gĩkĩ Jehova, arĩria meciria maitũ Ngai wa muoyo, arĩria ngoro citũ mũthamaki wa muoyo, na rĩu ona kiugo gĩaku gĩgĩcoka gũka kũgwa thĩinĩ witũ Mwathani, kĩrogwa tĩri-inĩ mũnoru Ngai wakwa, na nĩgetha gĩciare maita igana Mũrungu mwega. Ngai witũ nĩ thengio nĩ maũndũ mothe
marĩa megwĩkwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ ona pastor agĩcoka kũrũgama na kwaria kiugo gĩaku Ngai, nĩ ndahoya warie wĩ thĩinĩ wake. Nĩ wega Ngai tũrathima ũmwe witũ Mwathani, na arĩa magathikĩrĩria Ngai witũ ũhoro ũyũ ũkĩario ona thutha ũyũ Ngai wakwa, ndakuoya message ĩno atĩ ndĩkwaga hinya Mwathani, andũ nĩ mekũmĩigua na mamĩigua Ngai makũmenye na makũmenya makwĩrirĩre Jesũ witũ. Thengiũ twahoya na twagũcokeria ngatho o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ ihinda rĩngĩ twoka na nĩgetha tũhoe Ngai na tũgoce Ngai na tũigue gĩthomo na ruga ĩrĩa tũĩ ya Gĩkũyũ, na nĩ ngũhoya tũkĩrute rwĩmbo rũrĩa mũkwenda tũine nyĩmbo. Hena nyĩmbo cia Gĩkũyũ, hena cia kĩroho, na hena nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Koguo mũrute rwĩmbo rũrĩa mũkĩenda tũhoe na waruta ũgatwĩra kana nĩ rwĩmbo rwa kĩroho kana nĩ rwĩmbo rwa nyĩmbo cia kũinĩra Mwathani. Koguo nĩ tũheo rwĩmbo. Nyina imwe ndone na rwĩmbo rĩndĩ tiarĩ tũine rwĩmbo rwatũmwo cia kũinĩra Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, wathiũrũrũkĩria thũ ciitũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩama gĩgatũũmĩrĩria, rĩrĩa rĩũganario rĩgĩtũruga thutha, rĩgaigatũgirĩra gagĩtwonia njĩra mĩthiithũ ya nyĩmbo cia kĩroho. Tũkũina 28 nyĩmbo cia kĩroho. 29. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmbũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria, nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, ndũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩikarathimwo nĩ ũndũ waku. Onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩtana ũhoti wake, nĩoigithirwo nĩ Mwathani, gakena he Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio gĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatwĩra ndũrĩrĩ ciira, Daudi
Keuga na riu kiugo kiu nikio tuguthie na mbere guthikiriria ona kuigua uria mwathani arenda tuigue ni undu Ngai witu akoragwo na gitumi kiega na pastor agiuka kuhunjia he rwimbo rwi haha ngwendaga kuina na nigetha ndarikia nowe mukuigua rwimbo ruru tikana rwi namba-ini ici no rwino ni ndina rwitagwo nyimbo cia roho mutheru rwiragwo Ngai andu mwathani amwara ure ngoro muigue thina uria wonirwo ni Isiraeli tene wathinikirwo ni athuri na atumia na anake na airitu na ngenge ciothe na atumia othe a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova nake akĩmairĩra ngoro ĩmarekereria ithandũkũ rĩgĩtahwo na rĩarĩ hinya wao ningĩ rĩarĩ tawa wao ona akĩmũrĩkia nyũmba ya Jerusalemu thũ ciao ikĩmiunanga athĩnjĩri makĩũragwo nĩ thũ nayo cia njora na mũthĩitha mũigue ruo na thĩna ũrĩa wonirwo nĩ athuri na atumia othe makĩaga magongona anake ao na airĩtu ao mahanire ndũrĩrĩ tondũ nĩ magire ũhiki ũrĩa warĩ mũtheru ciana ciao ikĩhanana na ciana cia ndũrĩrĩ nĩ kwaga igongona itheru rĩa Ngai wa Jakubu atumia othe a ndigwa na ciana cia ngoriai na athĩni makĩaga handũ ha kũrĩrĩra Ngai rĩu ĩrai andũ othe arĩa nyinyi na anene mehonokie kwĩ waganu merirĩre Jehova menyai Jesũ nĩ nyũmba nyamũre nĩ Jehova nĩatuirwo hekarũ theru ya rĩtwa rĩa ithe witũ ya kũrathimĩrwo andũ arĩa matarĩ ũhinga ngoro rĩrĩa maturĩtie maru magĩthaitha Jehova.
Hallelujah. Yesu kigato. Kini wega ni tundu agutungwe kiungi. Nigetha tukatio kiukiru muoyo mwathani twaririe o mundu hari ari yangi maguthukagirwo yangi mahagirirwo yangi mwathani maragia kuria kuikana uria mumbite no kuna kwagiriire twaririe mwathani kuikana uria turi ina language mwathani ya kana ruthimi mwathani ruria mwathani tugikuigua nigetha tuikio yaku mwathani na kitugarure nigetha tuikire kuikana na kio yaku Ngai rathima ndo yaku mwathani ora ni udathime rege mwathani kio yaku gitugarure ona gituteithie gukura ona gukuhiriria ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu amen. Ni tuguthoma ibuku ria Luka 19 Luka 19 mundu wina kio mwena Biblia yake Luka 19 ni handu hacokete guthomwo muno ona hindi no ndonaga andu mena maandamano no mari aigicigo icio no ni ngwenda twari horo wa muthuri wetagwo Zakayo na Jesu na hau kamariga kambere Luka 19 kari kizo tiriri nake Jesu agitonya Jeriko akirika kuhungura na riri kuu kwari mundu wetagwo Zakayo nake ari mundu munene wa etia bia cia igoti nari gitonga nake niendaga kuona Jesu amenye uria we no riri akiremwo ni undu wa hakihatikano kia andu tondu ari mundu mukuhi nake akihanyuka na mbere akihaica mukuyu nigetha muone nigukorwo Jesu atigairite hanini ahitukire hau nake Jesu akinya ho agitira maitho na iguru akimwira atiri Zakayo haruruka narua nigukorwo no nginya njikare gwaku umuthi nake akiharuruka narua akimugwata ugeni akenete na andu mona uguo making'ong'ora othe makiuranagia atiri kai athii guikara kwa mundu mwihia nake Zakayo akirugama akira mwathani atiri riu mwathani nuthu ya indo ciakwa ni ndahe athini ona igikorwo ni ndunyite mundu o wothe kindu giake ningumuigirira undu ndimucokerie maita mana mwathani rogocwo amen. Hindi ria andu ndaigua magika maandamano ni mathia magita munene wa bururi Zakayo no muthuri wetagwo Zakayo niguo niwe tukwenda twari horo wake ti wega gwita munene kana mundu Zakayo ni tondu Zakayo arehirwo haha ni Ngai nigetha turute nake mwathani rogocwo na turu ati ari mwiti wa mbia cia igoti nari munene wa aria metagia igoti na toguo tu ari mutongu muno no ne mutongu muno guo ari mutongu ari mundu mukuhi kiuga giake kiari mundu mukuhi mwathani rogocwo uri mwathani aturikanagia atiri niki ari hiu haha na andu ni moi ati andu aria metagia indo igoti hindi iyo ona noguo ndonete Nairobi andu makorwo na marithiti meri rithiti ira mundu anengeretwo ni ofici na rithiti ingi mundu acabite yake wathi haria ndonyu gukurehe mariu kana gukuingiria indo ciaku mundu ucio akunengera rithiti yake becio yekira muhuko ndaratwarira thirikari riu ucio ni maundu macio ti hindi manjiriria ona horo wa kuigirira ogota thigari kuigirira andu igenyo ti hindi manjiriria tondu ona hindi iria thigari ciathire kwi mundu gwitwo Johana ciorie mwathani ciorie Johana atiriri tungika atia niga tonoke akimo ona inyuiri mutikanae kuigirira mundu kigenyo do not accuse anybody falsely ni tondu maundu macio ni hindi manjiriria andu ti hindi manjiriria kuiya mabeci magoti magateithagia nacio handu gutwarira thirikari na muthuri uyu niguo wira uria arutaga na kiutaga mawira macio arutaga ri niguo he mundu wetagwo Jesu na Biblia igatiriri na niendaga kuona Jesu nigetha menye Jesu no
Uguo he no wonaga andũ makĩhĩtũka ũguo no ndũmenye nĩa. Mũndũ amenyaga mũndũ nĩ gũikarania nake na kwaranĩria nake. Na hĩndĩ ĩguo Jesũ nĩ aroka kũu Jericho, ũmenye Jesũ nĩ akoretwo ahonia kĩonje gĩtagwo Batimau atanakinya hau. Na nĩ akoretwo acemania na mwanake ũngĩ warĩ gĩtonga, akĩmũũria atĩrĩrĩ, mwanake ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa Ngai? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩrĩ, wanjĩta mwega nĩkĩ? Na ũrĩa mwega no ũmwe na nĩwe Kristo, na nĩwe mwathani wĩ igũrũ mũno. Akĩmwĩra rĩu-rĩ, nĩwĩkaga maũndũ marĩa mwathani akwĩrĩte wĩke? Agĩcokeria Jesũ atĩrĩrĩ, njĩkaga mothe. Na tanamwĩra maũndũ macio, Jesũ nĩambia kũmwĩra, nĩ wĩhĩtie maathani, nĩ ũtĩĩte thoguo na nyũkwa, nĩ ũmenyagĩrĩra mawatho ma Ngai mothe. Ona Jesũ atarĩkĩtie kĩmwe, mothe nĩ njĩkaga. Jesũ akĩmwĩra reke ngwĩre, he ũndũ ũmwe ũtigarĩtie. Nĩgetha wone Ngai, thiĩ wendie indo ciothe ciaku, ũhe athĩni, ũcoke ũnũmĩrĩre. Ũguo nĩguo Jesũ erire mũndũ ũyũ, ũcio wamũkora. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Jesũ warĩtie ciugo icio akĩmwĩra thiĩ wĩke ũguo. No mũndũ tondũ arĩ mũtongu mũno, aigua ciugo icio akĩrakara, akĩritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio mũno tondũ arĩ gĩtonga kĩnene. Hallelujah. No harĩ ha Zakayo, Zakayo ti Jesũ amwĩrire athiĩ endie. Mwathani arogocwo. Ũngĩcemania na Jesũ, ũkorwo nĩ ũgũcaragia Jesũ, na mana ti itherũ nĩ gũkĩrĩa kũgarũra. Na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, Zakayo ore mũkuhĩ ũguo mũkuhĩ, akĩenda gũcemania kuona Jesũ, he andũ marũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka Jesũ na Zakayo. Ũrĩa andũ aingĩ mũno marũgamaga gatagatĩ-inĩ ka Jesũ na andũ acio marenda kuona Jesũ. Na agakũria atĩrĩrĩ, hihi we-rĩ, nĩ ũrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ na Jesũ? Andũ makaga kuona Jesũ, magakuona. Ũgathiĩ ka Jesũ, handũ andũ mone Jesũ magakuona, na makaga kuona kĩrĩa maracaria. Na andũ aingĩ nĩ mathiĩkaga andũ arĩa angĩ makaga kuona Jesũ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Lazaro onire atĩ andũ nĩ maragiria one Jesũ, akĩmenda gũikara hau, akĩmenya ko Jesũ arorete ũũ-rĩ, ũkuu Jesũ arathiĩ nĩkuo ekũrora. Ndacokire kũrĩa Jesũ aimĩte, mathire ta matũranĩte na Jesũ. Agĩthiĩ arora kũrĩa Jesũ athiaga, na agĩkora mũkũyũ na akĩhamba mũkũyũ, nĩgetha one Jesũ, nĩgetha amũmenye, tondũ arĩ na hamu ya kũmenya Jesũ. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akinyire harĩa Zakayo arĩ mũtĩ igũrũ, Biblia ĩtwĩraga atĩ Jesũ nĩ atirire maitho na igũrũ. Na ũngĩthoma handũ hangĩ ibuku-inĩ rĩa Thaburi, twĩragwo tũtire maitho na igũrũ. Nĩ twatira maitho na igũrũ-rĩ, ona kũrĩ irĩma-inĩ-rĩ, tũragia atĩrĩrĩ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Ũteithio wakwa ũngiuma irĩma-inĩ, kana kĩndũ gĩtũgĩrĩtio, kana kĩndũ gĩtũgĩrĩku, kana ũngiuma nakũ? Mwandĩki wa Thaburi akiuga atĩrĩrĩ, ũteithio wakwa umaga kwĩ Jehova, ndumaga irĩma igũrũ. Kuo hĩndĩ ĩrĩa tũgũtira maitho na igũrũ-rĩ, tũtiagĩrĩirwo kuona kĩndũ gĩtũgĩrĩtio. Nĩ tondũ harĩ tuonire Lazaro nĩ etũgĩria gũkĩra Jesũ. Handũ Jesũ akorwo nĩwe arorete Lazaro, Lazaro endaga kũcũthĩrĩria Zakayo, na Zakayo endaga kũrora Jesũ harĩa ũguo, onage Jesũ harĩa thĩ wa magũrũ-inĩ make. No mũndũ gwĩtwo Zakayo akĩrwo aharũrũke. No mũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ harĩa mbere, ũyũ wathire wetagwo Batimau, erirwo ũkĩra, nĩgetha tũkorwo twĩ rebu ĩmwe. Andũ othe nĩ mendagwo makorwo me rebu ĩmwe nĩ Jesũ. Lazaro eyambararia, athiĩ mũtĩ igũrũ, erirwo harũrũke, agĩcoka akĩrwo ndũngĩ ũyũ ũmwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũgeni gwaku, nĩ tũkũrĩanĩra hamwe nawe. Na hĩndĩ ĩrĩa athire nyũmba ya mũthuri ũcio wetagwo Zakayo, tondũ mathia makĩaragia na magĩcokanagĩria, na makinya kũrĩa nĩ marĩire, Zakayo erire Jesũ ũndũ ũyũ ũmwe, kĩrĩa gĩothe njiyĩte nĩ ngũcokia. Mũndũ wothe ndunyĩte kĩndũ ngũmũcokia maita mana.
mwathani rogocwo ona indo ciakwa cia iria ndĩna ciothe nuthu nĩ ndaka atĩa nĩ ndamahe nĩ ngũhe athĩni hati Lazaro watindĩkirwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩguo mwathani enda gũtũringania mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩcemania na Jesu tũmenyane na Jesu nĩ egũtũgarũra no mwanake wa tũgũthoma ũngĩthoma mĩrongo 18 ũcio warĩ gĩtonga mũno wacaragia Jesu na nĩ tondũ nĩ eroraga na agethima na gĩthimi gĩake kĩa maitho kana kĩa mwĩrĩ akĩona nĩ mwega ona acemania na Jesu ndonire wega wa Ngai eonaga wega wake tu nĩ tondũ o ũrĩa Jesu amwĩraga ndagũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ eonaga nĩ mwega no Lazaro hĩndĩ acemania na Jesu experience ya gũcemania na Jesu kĩmũgarũra na nĩ ihoya rĩakwa niĩ nawe mũrũ na mwarĩ ithe witũ atĩ tũngĩcemania na Jesu ndakae gũgũtiga ũrĩa ũtariĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcemania na Jesu ũrĩa we haleluya ĩno Biblia tũreta atĩa atĩ mwarĩ ithe tũiga atĩ nake nĩ endaga kuona Jesu amenye ũrĩa we nĩ ũrĩ wacemania na Jesu ũrĩa we tũkũmuona njĩraga andũ arĩa manahaica matatũ kana mũgithi no mũtũre arĩa mathiaga okorwo nĩ wĩra arĩa mahaicaga mathiaga wĩra thaa ĩmwe ũngĩrora andũ acio mahaicaga ngari hĩndĩ ĩyo othe nĩ makoragwo no andũ arĩa amwe mũndũ wothe haicaga mũgithi no either kaica ikũmbĩ rĩa mbere kana rĩa mũico no they the same people nĩo mahaicaga ngari icio na no mũkorwo mũtwaranaga na mũndũ no mũtirĩ mwaranĩria na mũtioaine no hĩndĩ mũkanjia kwaranĩria mũndũ hingũke ngoro na hingũke ngoro nĩ mũkamenyana no menye mũndũ nĩwe ũ mwathani rogocwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Lazaro arĩarie na Jesu ũririkane andũ aya nĩ mathiĩ makĩnegena makĩng'ong'ora maigua Jesu nĩ arathiĩ kwa Lazaro no menye andũ aya marang'ong'ora no mang'ong'oragĩra gĩtumumu kĩrĩa gĩtagwo Batimao makĩria akĩruta mairũ ĩmwe kuma harĩa Zakayo arĩ Batimao agĩta Jesu akĩmwĩra mũrũ wa Daudi ndagũthaitha ũnjiguĩre tha no mamwĩraga kira no amenya ũcio nĩ mũnene ndũtige kũganĩrĩra ndũtige ndũkire na nĩ aigua kwenda gũtũkũrehe gũkũ no Jesu tondũ nĩ mũiguana na nĩ aiguaga atamũkaĩra akĩrũgama mwathani rogocwo akiuga mũndũ ũcio nĩ arehe ũcio wathita mũrũ wa Daudi koguo Batimao ndonaga Jesu ta mũndũ mwega ta kamũndũ kau karĩ hau mbere onaga Jesu ta mũrũ wa Daudi nĩ mũthamaki mwene hinya wothe akimwenda ndagũthaitha ũnjiguĩre tha na hĩndĩ ĩrĩa Batimao okire rĩ orio nĩ Jesu ũkwenda gwĩkĩre atĩa nake akiuga niĩ ndĩrenda kuonaga tu na Jesu akĩhonia Batimao atanakinya harĩa Zakayo arĩ na hĩndĩ ĩrĩa Batimao ahonirio athiĩ kũgoca Ngai akĩrũgarũgaga na akĩrũmĩrĩra Jesu na andũ arĩa mekũmũkũmaga na magĩka atĩa makĩnjia kũgoca Ngai onao ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai we mũrũ na mũrũ wa ithe witũ andũ acio mwĩ nao acio marakũgoca no makũgarũrũke ũguo nĩ magarũrũkaga ona tarĩu hĩndĩ ya kambĩini ũkuona andũ magĩkwĩra we nĩ witũ we nĩ tũgakũhe kura no akinya harĩa hakũrĩ iratarĩrwo ũgakorwo wĩna kura 2 kana wĩna kura 1 no kamenya kura 1 hihi ya mũtumia hau kana nĩ ĩngĩ nĩ yaku acio ngĩ no makũhenie no Ngai witũ ndagĩkũhenia andũ no magarũrũke acio megũkũmaga tondũ wĩ harĩa thĩ acio megũkũmaga tondũ ndũrĩ kĩene no magarũrũke mwana wanjia kũgĩa na maũndũ maku manjia kwagĩra o andũ acio mathire o andũ acio mang'ong'oraga hĩndĩ ya Zakayo atĩ Jesu nĩ arathiĩ gwĩ Zakayo tondũ nĩ monaga Zakayo ũrĩa aiyĩte indo cia andũ makũria Jesu nĩ aramenya indo icio athiĩ kũrĩa nĩ cia ũici nĩ amenya nĩ cia ũtunyani na wĩ mũrũ wa Ngai rĩ nĩ amenya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba gani no Jesu tũragwo atĩrĩrĩ amenyaga ngoro ciothe cia andũ na gũtirĩ ũndũ mũhithe maitho-inĩ make kana mbere yake nĩ amenyaga athiĩ kũgarũra Zakayo na akinya kũu Zakayo athire akĩgarũrũka gũtirĩ mũndũ wa mũhunjĩirie
no gucemania tu na Jesu na kwaraniria na Jesu ukimugarura. Nimukinyite hari Jesu, nimukinyite hari Jesu. Mwathani rogocwo. Ona hinde Jesu ambiru gatagati-ini ka andu eri na andu na ari hau gatagati na andu makinyaga mutharaba wa mbere magecina makinya kwi Jesu magakoma hau. Nui boya riakwa ni atiri muru na mwarithu witu nikaba wikinya hari Jesu ndwakinye he mundu ungi tondu wakinya he Jesu ni ukugarura uria agarurire Zakayo na Zakayo agaruruka niacokire ucoki indo ciothe atunyanite na akihe andu aria mari athini indo na akirumirira Jesu. Uguo ni kuga macemania na Jesu ndubataritio ni kwirwo uria ugwika ni tondu roho wa Ngai egukuhe ni arikuonagia maundu maria mothe mega na maundu maria mothe wagiriire gwika na ndugakorwo wina ngarari ugitungatira Jesu tondu ni wakorwo ukimenya Jesu uria we. Bwana asifiwe. Ukamenya Jesu uria we ta Zakayo. Na muthenya wa muthi kiujo yakwa ni ikuhi ni ati ni ucemanĩtie na Jesu uria we. Hallelujah. Andu no maheo ndeto ciaku na mundu uraheana ndeto ciaku eguciheana uria arenda andu mamenye waku. Ndukani wathikiriria wathi handu andu makorwo maiguite ndeto cia mundu mamuona makoria haya uyu niwe tuiguaga tondu uria maiguaga ri na kiria mona ri citireka atia itiraringana kana itiratwarana. Uguo andu no maheane ndeto ciaku uria citahuana na hindi andu aria mendaga kuona hindi magakuona mundu ucio nduraringana. No Jesu uria we ungicemania nake reke ndimwire ni ukugarura na ni ukumenya ati Jesu ucio ni mwene hinya wothe. Mwathani rogocwo. Zakayo acemania na Jesu ni agarurukire. Hallelujah. Mwathani rogocwo. Na ni wega tukorwo tukimenya kuria guothe Jesu athiaga ikaga wega. Athiaga ikaga wega na mwacemania nake egwika wega. Andu amukorwo nao makorwo maiwika wega ni tondu wa kire wina kio kana kiria marora kuma kuri we. No maikorwo nduri na kindu mangithuguna kana mangia kuma hari we gutiri hindi magikwenda kana magikwambararia. No ngicemania na Jesu ni ukuhe muoyo, ni ukuhonia, ni ukuhe thayu tondu etago munene wa thayu. Nikaba tungikinya he Jesu nigetha tugarure tondu wona twamenyana na Jesu ni tukugaruruka. Hallelujah. Hero botu ina tukigate mwamenyana na Jesu ni mukumenyana ni mukudana nake. Hallelujah. Mwathani rogocwo. Kugu muthenya wa umuthi nikaba tungigaruruka ta Zakayo thutha wa gucemania na Jesu uria we. Tukumuiguaga tukumuonagira hanene no ni tukwaraniria nake ukamenyaga Jesu uria we. Na wona wagaruruka maundu makumutungata matirikorwo magutindikwo. Ndurikoragwo gitindikwo kuhoya, ndurikoragwo gitindikwo kugoca, ndurikoragwo kumuinira, nduritindikaga gwika maundu mega. Urikaga tondu hinyura akuhete ni urikuhotithia gwika maundu macio ta Zakayo. Uyu ko wikira na kindu gya kuiya kana ni ukoragwo na indo cia kuiya ndugicikenera ukimenya kuria wacirutire tondu ukugaruruka. Na kaya tumete ona kanitha ukinyite ni tondu andu amigani moe Jesu aria mena jamacaria Jesu thiini wa andu acio makamaga. Apasa ni he hindi ekwaragio uhoro wa muhunjia umwe imire Britain akima kwa kiuga ati gutiri Ngai muhunjia. Na ndikira Bishop mwari mata wakwa wathire Britain akinya kuguo Bishop wari munene wa Anglican Church ni makorwo na kiama kiria kinene gitagwo synod ya andu othe aria matongothagia kanitha kuu na mandu mathie kuu ri ugakora Bishop mundu angi ni manyo njoi angi ni muthuri na muthuri angi mutumia na mutumia na wakora maundu maria mareka na maria uhunjagia na uhunjagiria andu wakora matireka atia matiratwarana.
Ukeuria tiriri ane matureheire Biblia ana matureheire kanitha no kio kiria tuhunjagia matigaga atia matigikaraga duka na we ni uthikaga andu ni uthikaga Jesu andu makakuona Jesu andu acio ni mahingire mwanake ucio wathiite ruraya ruu guthoma tondu macaria Jesu mationaga ki mationaga Jesu tondu andu acio ena anene a kanitha ni mathikite Jesu na mundu ni mukuhi nenda kuona Jesu ni mukunderu nenda kuona Jesu no andu makarugama gatagati-ini ka Jesu na mundu uyu ni okite kwiruta uhoro wa Ngai agacoka kuya gutiri Jesu tondu anaka atia ndanamuona he andu mayoka kanitha-ini magicaria Jesu miga matineka atia matinamuona tondu hii andu me kanitha-ini mereka atia ni maragiria andu mone Jesu na ni ihoya riakwa ati Ngai ndukanareke ngathika mundu agigukuona nikaba tutikanae kurugama gatagati-ini ka Jesu na mundu uracaria Jesu tondu andu ingi manarugama na ni marugamaga gatagati-ini ka Jesu na andu aria maramatha Jesu riu ni ihoya riakwa tondu andu ingi ni anyotu na ni marenda kuona Jesu na ni marenda macaria Jesu no ni andu ingi muno marugamite gatagati-ini ka Jesu na andu aya ni ihoya riakwa ati mwathani ni kuringa kiama nigetha andu aya mone njira ya kuona Jesu na mona Jesu ni mekugaruruka ni wona magaruruka matigacoka gukorwo uria maikara uria maraturaga ira guthikagiria horo ucio muke mutungati wathire gucaria Jesu Britain ayoka kiuga ati gutiri Ngai ni tondu he andu marugamite takirindi hii karugamite kithirurukirie Jesu gethia kirugumiriria Jesu kundu guothe ni mamuonete mbere ti ndi mamuona mara kuthira mamwirori yugo magegete ta ciana makagiria mara kuona Jesu muone Jesu duka na we ni ugiragia andu muone Jesu na ndira tukirikia muthenya wa muthi uthi ukiuragio guo andu makuona ri ni muonaga Jesu andu mara kuona Jesu ri ni uthi ukamuonia haria mangiona Jesu Tabatimayo hindire urakaira Jesu ri ni andu no makwetie ko uthie kumucaria tondu hihi ni megwiciria ati kiria uracaria ndukiona hari Jesu no tondu Jesu no mweani muoyo no munene wa anene othe no munene wa thayu ungimwetha no mumathie ni ukuna kiria giothe renda no ngimwita otara Batimayo mwitire ni ugwitika tondu Ngai witu ni ari matu na Ngai witu ni onaga na Ngai witu ni watha nyingi Bwana asifiwe ule wothe ugeta Jesu niguo Biblia twiraga whomsoever shall call upon the name of the Lord shall be saved atire wothe ugakaira Jesu amwite Ngai no akamuigua ni akamwitika kuruci ni ruo muthi Ngai ni onete mabataro mwaku ni rona ngoro yaku ya kwenda kumumathia ni rona uria ungera kumumenya na ni ihoya riakwa ati ni mugucemania na Jesu na Jesu ucio mwacemania nake ni egukugarura ndukiite hari Jesu akugarura na wona mwacemania wakinya hari ari ndugakorwo utari uria uturaga to ni egukugarura reke tuhoye Ngai witu ni twagucokeria ngatho ni tondu we Ngai uria turaga muoyo ni wega ni tondu ona Zakayo emukui ona andu magiria akuone no amuheire meciria maguthii na mbere na horo wa gukumenya uri egwika nigetha akuone ona ikone kwa isa mutiguru na mwathani ni wathio kimuona no kiona kio kiria ari nakio ya kwenda gukuona Ngai ni hoera kwa ati mundu wothe uragucaria Ngai mundu wothe urakumathia mwathani wa muoyo ati ni ugucemania nawe Ngai ati ni egukuona na ndagatuika disappointed ni tondu wi Ngai wa muoyo mwathani tohoya andu yaku Ngai ona angi mwathani marakumathia angi tutoi kuria mari mwathani no umoi na maritwa umoi na mabataro umoi kuria guothe mari Ngai mwathani hindi andu aku maigugucaria na marakumathia mwathani wionanie kurio reke mwathani andu magiciuga kuma gikuona nigetha wona mwacemania na Ngai ungimagarura no ngituika mwathani wa kumatungata ni thengi ni tondu waku kiri muoyo
mahinda matwahoya kio kiu mwathani githire na mbere na kurundumuka thiini witu ona kuruta wira mwega ni tondu mwathani kio yaku kiri muoyo na igwitura na hinya ni twahoya andu yaku mwathani uthii na mbere na kumarora na kumaria na maitho maku maritha ona kumatuga ona kumatongoria ona gutwa mwathani matuike a kunyotoka hindi ya mwathani mwi hamwe nao na ni ndu wa Kristo hoya ora tucokie ngatho amen ngiga mwe marathime na mwike wega amen mwathani aheo goci amen nä kiugo kä a Ngai kä u na nä twaigua å horo wa Lazaro na twaigua Lazaro kä ndå Zakayo kä rä a kä amå thumbå rä te må no nä å kuhä na rä u å kuhä å yå nä onaga ndehota kuona Jesu na Zakayo å ndå å rä a twerwo nä må hunjia nä atä hä ndä ä rä a acemanirie na Jesu nä agarå rå kire na agarå rå ka nginya ona andå a itå ra rĩao nä mamenyire nä agarå rå kire nä tondũ ona må ndå atunyä te kä ndå gä ake augire nä ngå må cokeria maita mana koguo rä nä kuonania atä rä rä hä ndä ä rä a twacemania na Jesu no nginya tå ngä garå rå ka na angä korwo we å cemanä tie na Jesu na ndå rä å ragarå rå ka hena kä å ria kä a nä Jesu å rä kå mwathani arotå teithia o må mwe witå atä tå hote kå menya wega atä Jesu twacemania nä atå garå rä te na kä rä a kä rå gamä te gatagatä gaku na Jesu rä kana nä å kå haica må kå yå rä kana nä kä å kå haica rä nä getha wone Jesu tondå rä rä a å rä cemania na Jesu maå maku mothe no hau marä thirä ra kana noho marä agä rä ra nä twakena må no Ngai må hunjia Ngai akå rathime na rä u nä tå gå coka tå igie na ihinda ndä kahe må ndå wä na å ira kana hena må ndå å raigua takwenda kå ina rwä mbo na rä u nä tå gå korwo tå kä ruta må hothi tå kä ruta må hothi akorwo kwä må ndå å kä rä na rwä mbo no tå rå ine na akorwo kwä må ndå å kwenda kå ina kana wä na wå ira no arute ndagä ka ici heanä te nä getha tå rute må hothi kä rä a Ngai akå hete Ngai nä Ngai å rå gamaga na kiugo gä ake nauga Ngai ndaigå kagwo oigire atä gä kä nä kä ranä ro kä rä eranä ire waruta å guo nä guo aroiga thä inä wa ibuku rä a Malaki akoiga ngeriai haha nä ho Ngai oigä te tå må gerie tuone kana ndegwä ka å rä a oigä te kana å rä a akwä rä te atä waruta naniä nä ngå kå rathima nä ngå gå kå mä ra cianangi å cio nä Ngai å tagarå rå kaga na å rä a oiga å guo nä guo ekaga mwathani arogocwo he må ndå waruta rwä mbo å rä a må rä ruta to rä ngä rutaga rwä mbo rå takå menyeka irä kå tunaite nyimbo cia kå inä ra Ngai tunaite ona mathĩna kaingĩ ona ningĩ mogwati inyuĩ akristiano ũmbĩrĩriai ngoro tigai kũigua kĩeha maithori magathira tigai gwĩtigĩra Ngai akamũhe hinya rekei ngoro ikene mũthiage na mbere rũai-inĩ mũtorie mehia na ũũru wothe athigari a Ngai rũai mbara-inĩ ona mũngĩgerio mũtikanatorio ithe witũ ũigue nyĩmbo cia gũkũgatha na cia kũgoca Jesũ ona Roho Mũtheru
baba mahinda ma nĩ twauga nĩ wega nĩ kĩrĩa gĩothe kĩarutwo nĩ andũ aku Mwathani nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩwe ũroiga nĩ ũkũmaehereria cianangi cia mĩthemba yothe na kĩu nĩ kiugo gĩaku na ndũgarũrũkaga baba Ngai ũrokĩwĩka ũguo na nĩgetha mone ciĩranĩro ciaku nĩ ciama na rĩu Mwathani nao arĩa matanaruta tondũ matirĩ na gĩa gũkũrutĩra we nĩ woheaga mũhandi mbegũ Mwathani ndagũthaitha ũmahe na nĩgetha mone gĩa kũruta na nĩgetha rũciũ rũngĩ Ngai maruta nao marathimĩrwo ona macoke kũgĩa na gũtheremerio nĩ ũndũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga nĩ thengio nĩ kiugo kĩrĩa twaigua kĩrĩa kĩahunjio nĩ mũhunjia Mwathani ũromũrathima na ũromwĩka wega na ũromuongerera ingĩ Mwathani na rĩu ciugo icio atũhe Ngai witũ ũrotũteithia ũhoro wa kwaga kuona maũndũ maitũ ma mũhuro wa riũa twĩrutĩre ta Zakayo Mwathani ũguo akũmenya athire akĩrĩha kĩrĩa gĩothe aiyĩte Ngai witũ tũgĩe na gũgwĩtigĩra ona ithuĩ na tũgĩe na gũkũmenya mũno makĩria ndakĩhoera andũ aya aku na ndamarathima Ngai witũ ũromarĩria gĩthithi gĩaku Ngai naguo wega waku ũrotuĩka wa kũmatongoria kiumia gĩkĩ naguo rĩtwa rĩaku Ngai rĩtuĩke rĩa kwambarario nĩ ũndũ wa ũrĩa megũikara baba meke wega no marathime na nyũmba ciao Mwathani marathime makiumagara ona makĩhũndũka Ngai o nginya tũkĩgacemania harĩ rĩngĩ mũthenya wa kiumia no tũgakũgocana no tũgakwambararia twacokia ngatho na twakũrathima na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai akĩmũrathima nĩ ngwenda kuga kiumia gĩkĩ kĩroka tũgathoma gĩthomo kĩmwe nĩ gĩthomo kĩrĩa tũthomaga gĩtukanĩte tondũ nĩ kiumia gĩa gĩathĩ koguo we wĩroragĩra ũkamenya gĩthomo gĩkambĩrĩria thaa 4:30 na tũrĩkie tondũ tũtigakorwo na gĩa Gĩkũyũ gĩgatukana na gĩa Gĩthũngũ no rĩu we wa Gĩkũyũ ndũkamake nĩ tondũ nĩ ũgataũrĩrwo Ngai amũrathime